Thomo ri kirero riu niturambiria kuhera githomo kia maratathi niguo tugoka horo wigi skill na maundu technical maundu ma gwika na moko niguo na kothi ukuhota kurira hena imwana turaragia nacio kuria cia Kimathi University gucia me second year gucia hindi mareka either gucia ni computer science yes na anake acio mageka gucia ni coding ni tukwirwo ni ndagitari na magathondeka mirangi muno riu mwana ucio kona ni akwirihira ni akugura laptop iria kwenda ni akwihonia ona akiona ngaro agaitwara date harafu kindu kingi na ndirenda kuiya kahinda gaku ni no kothi cia moko ta cia saloon kwenja njuiri gwikana massage icio ciothe ni iraria wega muno na gukinda na ni kothi mundu ataraga mawira na reke ndigutire kiharo nigetha mukirore maundu macio. Asante sana na thank you muno he handu uragwa murire muno mwathani akurathime thank you muno uhoreri na utana ta ucio thank you muno ndakena asante njoroge wa githiji tukiambiriria na ithagumia muthenya wa umuthi koherethu kenda kamwariga 11 koherethu kenda kamwariga 11 ona ni ndamenyire ati guku thi mundu ria wi ihenya tiwe uhotanaga na bara ndihotanagwo ni uria wina hinya na indo itionagwo ni andu aria mena ugi na utonga ndugiyagwo ni aria mari na umenyi na andu aria mari na uhoti matigiyaga na munyaka no gikuo na mutino ikoraga andu acio othe haha niho habata muno haria mwico-ini no gikuo na mutino ikoraga andu acio othe kiugo kia mwathani ngenyita ageni akwa muthenya umuthi kuratuika my universities maingi megukorwo hihi makinyihia rutia wira kothi imwe na ireherio andu makambia gwika courses age maga qualify guthie university age magathie thino wa TVET handu ha guthie university ku tuko tukirwa maundu macio twina ndagitari David Kavata kuma kuria University ya Kirinyaga karibu sana uri ho mundu ndikutake ati tadaka motokiria kikuria Kirinyaga no kulima mbura ni nene by the way in fact da makamuno ati gukutira ura kuria ra ure kamaki andu kwatuka uko ni mehia tukimanyia nyingi no urathomithia no ndirathomithia mwana kou no turageria gucie thondeka nikio bururi twakihuta tondu tutigo twagukutairima ni horo munene ningi ndina Jennifer Kome gwiciria ndikanda hota kuongeretha ritwa rire ringi karibu sana na rerita la kuria ukathino wa Kimuri utwire Jennifer ni atekaga thengi muno ndakena ni gukinya mucii wa Inoro na kunyitanira nawe auga njitagwo Jennifer Kome ndi mwarimu kana murutani na ndaigwa mukiaririo horo wa courses cia skills na ni ndutanaga courses icio cia moko cia moko ta ki maundu skills mundu wira uria angihota kuruta wa moko gwa heana uhoro wa kuoha njuiri uhoro wa kwenja ni ndutanaga uhoro wa kuruga na courses ta icio cia tourism kuria ungitwara mundu uria murutu angigutwara kuma guku aguthiururukie bururi uyu wothe agikuonagia sites kuria ungithie gukenera kuria ungithie kuona maundu ta macio kuruga tucabaci twega ona kumenya uria waciruga uria ugucoka uciendie koguo Brenda ni aruga mathaa maria atari guku no umurute kurama njuiri kana no ndimurute kurama njuiri no ndimurute gutuma nguo yake ya gwikira handu ha guthie kugura na ya gutumira mundu ungi hau hao no ndimurute kuria ari thondekaga gacai kega agakurehera wabici maundu ta macio na gacuru na tujuice turia andu marakinywa thiku ici ni undu wa ugima wa mwiri maundu ta macio ni mututhomithanagia atena ningi uri murimi yini we na andu araihana uko ungimaka muno ati kuri hindi ndirari murimi uria munene muno thutha wa Farmers Choice wa ngurwe bururi wa Kenya farmer number 2 ngurwe gakorwo ndina ngurwe nyingi ta 300 na 300 na kindu riu icio ni ciandikagirwo Maathai
Aca tutingiandikira mathai no twandikiire riri mundu uri othiite guthoma course ya agriculture okiacirore wega veterinary na mundu wikite course ya urimi akamenya gucitukaniria irio akamenya iheagwo irio cigana atia ndarikio guo ri tugacoka tugacioya tugathie tugathondeka sausage tugathondeka bacon maundu mothe ni wira wa moko na wa maitho ngorwe ne thiru kana tithiru kugono kono wake dehera tunyama tatu haini okay ona ndahowera Brenda na Joan neguo tukutithania wira uria kwagereire atiriri ndagitari tukiaria nawe turaigwa universities ni irahingwo kuhingwo ni kuga atiriri no nginya ciambiririe guthama kuma gutuika realtors so no akoragwo kirora o town gutire university taregana uria rabatia nyumba kana ya gura kana ekate no gakora infrastructure matirathondeka courses ira ringi marathomithia ni hitukene mahinda twametaga yellow notes professors ka tutors wakora maundu na mane magarurukire ati mwana handu ha oke Kirinyaga kana athie Kimathi agathie TVET wacoka ukaginya kuri ciana icio rathomithia nginya BCom kana economics ugakora ati ona matingio nginya ga kothi ga karaithi muno na ka data science tuiha hari maundu maya itotie ndothe meguthie kuri mangurwe ndothe meguthie gucinirira haria nao marenda guthie horo wigi githomo gia kiriu ri atia bwana nditura Kenya mbiri na kuga atiriri ati system itu ya githomo thiini wa thi in fact yo anti Africa tuni thiini wa thi ndiri ya cenjia githomo gitu kihana ati nyumba iria twathomagira aciari itu mathomagira no cio turathomera uria twathomithagio kana method ya gututhomithia mathomithagio method ya atumagira no yo turatumira no ciana iria na mahinda mara turaiga 21st century in fact tugaga atiriri building na kula marathomera ni 19th century kira uria turamathomithia 20th century no mahinda ni 21 na ciana ni 21 century na riu hau ni horona maundu mothe marathie the wrong way tondu riri utihindi mukitumira technology ya 21 century gutumira system cia method cia 20th century na infrastructure ya 19th century utiri hindi kungithie uguo na hau niho maundu mothe marokira uru bwana Ndereti tukoretwo tukiuga nawe atiriri ungirora haria turi right now ri 70% ya kothi iria ciana ici gakorwo igika ri itiri iratuika discovered ati matiwe ne iriku nginya ithui na ni undu ogu ciana ici kira twagie ne gukorwo tugicithomithia ri ni uria gugakorwo guikarite future no ti uria kwahandaga tondu ta tugaga atiriri ati by that year ri kira twathomithirie ciana icio first year iko gituikite obsolete uguo tugaga uguo tugaga kuri by the way ugrada arathomithia riu tha icio mwaka wa kana mwaka by magirike mwaka wa kana githomo kio ke obsolete ono ngithi nginya science icio twaria tukina technology peke yake uthie computer science urore mwana wambiriirie guthomithio coding na a given platform by mwaka wa kana platform ingi ikoragwo ciumite kana system ingi ikoragwo ciumite ingihota gukundikira we mwenye athomithiria kundage koguo nginya wira agakorwo ndari naguo tondu machini ni irahota gwika uria athomithirie kaga ugu nugo guthia na mbere na nikio taguta Twitter andu maratinda makiuga unginyumirira Twitter yakwa riu Elon Musk arauga ni akurehe nyamu retwo X yes na arihagie naratanya ngandu nduika ni andu milioni igananga ria mirongo nduika ni 5 by 2028 yes so iyo ni riu kuniku technology amierekeria ni arikia guthama riu kuma kuri Twitter ino mureganaga ati mwenayo in fact on Twitter ni social media tukoretwo tukiuga atiriri andu mundu rathi gwiciria guthondeka kindu kia na Facebook ni tharate tondu hau ni tuhitukite gwikira content thini wa Facebook na guo ndio ni Joan mena kana YouTube is it an innovation gwikira content innovation ile gikorwo ihori ni ukamapu na content italioneka kana content different na kile andu mekiraga hau iyo ni innovation itoni kaundu ke no platform ni innovation ukona channel it's not an innovation ti innovation no gikira content andu matari mona kana content ijeru
andu matari mona you have changed things no acinjia uria andu kiri andu monaga kana kiri andu marenda na ni ukuona ukugia andu ingi muno koguo no nginya andu mambiririe gwiciria kiria mekiraga hau actually ni juu Africa twina thina muno especially ta guku Kenya tondu guku Kenya utekire maundu ma social issues relationships marriage juko divorce na waganu kana wikire politics kana wikire entertainment maundu ma magi andu matiendaga andu matiendaga education ni wekira ni wira guku yariria nayo naku ta njira te ndagitari niguo njokethie kuri thau no turorania na Joani haha kuratuika atiriri world of work ni cenjetie na gicunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa mawĩra marĩa megũkorwo makĩrutwo mĩaka 15 mĩũku matirĩ maramenyeka. Bwana Ndereti twĩraga atiguo Brenda ni ũmũthĩ rĩ ndenda ũmũdiscourage atĩ ũguo areka gwakwo atĩ rũciũ ndũgakorwo ho. Bwana Ndereti twĩraga andũ ũguo no andũ matiĩtĩkagĩra ni wega mũno andũ kwagaga gwĩtĩkia tondũ hĩndĩ ciothe andũ mekwaga gwĩtĩkia ũndũ nĩguo ũkinyanagĩra. 2021 hena example ya 2021 thirikari ni ya enactire kindu twitaga data protection bill data protection bill yaugaga atiriri gutire hindi ungituika ati ni uriheanaga data ya mundu bure ungirora last year kambuni ciothe bururi uyu irethaga mundu witagwo data protection officer ucio ni wira urakirietwo 2021 na ndurari kuo na niguo makambuni mothe niguo maregeria tariu ni ndionia kambuni imwe yauga mutigucoka kuona information yanyu mwatuma mbeca na M-Pesa uguo niguo maraugire ni undu wa maundu macio ma data protection mundu gwitwo M-Pesa agent araukire gutuika ira 207 M-Pesa yathondekwo social media marketer macio ni maira mathondekwo in the last 10 years maira maria ciana ici citu igakorwo ikiruta in the next 15 years matutimoya nikio turauga atiriri ciana citu no nginya ithomithio undu umwe imagination na creativity tondu ona twaga gwika uguo na machine nacio ni iroka igeka maundu maria tweciragia tutingika tariu Bwana Ndereti wiriga gwathie ATM ri ni ndandikitwo bengi na ndandikitwo ndi ATM supervisor umuthi mundu iri ATM supervisor akiri mufute wira rita rĩa kuria mujo guthie bengi tari akwa ria mujo guthie bengi ni mweri mugia ni gwicugwe ndina tubesha tu twakunyita no tonginya thi no tonginya thi we mundu tani wakiandikitwo ari ATM supervisor itungeno ira ni wathire wonire kiuma Elonio ni kuvutwo ni ndavutiro ni technology ni ndihenagia na nikio jitirire technology mu ndebea ya mu ajira andu mamicunge muno to technology kaundu kanini tu ga technology no gaikia andu aingi muno nja na gathondeke maira maingi muno thutha hari andu aria mara understand maundu macio nikio turera imwana especially ici ni toni cia technology mundu ni arore uria kurathi na mbere tiga guthoma kindu kiria urathoma na ukaiganira nakio thiurore na mbere kira andu mareka atiriri Jennifer andu marekirira maundu ma moko niki tondu kurama tau tukwaragia ngioka tondu no gikiharagiria hanini hena mundu uri thukuru na kunjiraga cukuru imwe ciana ciake ibukagwo ni andu akurama njuire na kwenjana ati ona ndaiga ati a graduate ahana maratathi kurikia kothi ya kurama njuire na kwenjana ati andu acio makoragwo moetwo ni saruni ciothe age makahingura ona mata graduated giki marekirira maundu macio ma moko ona gutuika ndagitari ni atwira technology ni iroka na ekoya mawira mamwe ri kuri mawira itari iraruta tari uguo umwe wa moni uguo rauga uhoro wa gutuma njuiri ndirira hota akorwo ni guthie guthondeka tapu handu yumanite ndirira hota kwi mawira itari irahota kuruta na ni tondu woguo ri maundu macio basic na tondu thiini wa Africa ni kuo me maingi kuria tukoragwo na a lot of human intervention matiri maraga andu matiri marambiriria kwaga mawira no korwo ndeciragia korwo athungu ni makoragwo makiohwo njuire ria tuohagwo ri mangianetha ka machine ga kuoha njuire magathondeka technology ria ihotaga kuoha njuire ki o mundu no tondu Africa ithui turi na a lot of labor guku ri nikio rona ku embrace technology hari ithui ni rakorwo igikaikara tariu ngithie kundu ta China kana kuria kungi ni gukorwo na ko ni kurima ngurwe icio wata ukora mundu ena ngurwe 300,000
na andikite andu eri na mundu andu acio eri andikite ni agukubindaga computer akamenya ngurwe ciakwa kana ng'ombe ciakwa ni ciagirwo ni kubindwo mathaa maya akahingurira kamuberethi ka irio akoo ni mai no riu guku ri tondu tutire turakinya hau ri no nginya tuthomithie ciana citu akorwo ni kuoha njuire na akorwo ni uraruta wira mwega wa guthomithia skills ugakora murutwo ucio ni arahota gukorwo akiona mawira tondu ni uramenyeka we uthomithagia ciana na mutaratara uria wagire ni guthomithio urathomithia ciana uria makuhota guthie kufit muturire-ini wa workplace itondu no ugithomithie na mwana amenye no ndarahota guikarania na andu koguo guthomithia to kothi iria winayo guthomithia ni gukoragwo na skills ingi tukoragwo tukiongerera cia workplace ati waona wathii uri okwaria na customer kindu gitagwo customer care koguo ngimenya thukuru ina niyo ethomithanagia uguo ri ni ukuhota gukorwo uri na andu marandikwo hindi ciothe wa mathomithia miaka iria magirwo ni gukorwo magithoma magithii wira wa moko ni urihaga urariha muno tariu ithui ngwirire tukoragwo tugithomithia mawira ma kuruga na ki arutwa aitu ni aingi muno maumite bururi uyu kama kora ni marathie Middle East tondu Middle East kuu ni kuo tourism ithamire wathie kundu ta Dubai athungu aria aingi mokaga guku kuma Britain na kuma Germany uramakora kuu ni kuo marathie thiku ici riu nona no nginya tugi transfer skill yo kuma guku tondu andu akuria Middle East matiendete guthoma na matiendete kuruta mawira macio koguo riu ona akorwo andu matirona mawira guku tondu tourism itu ndiri rapikre nona ni turathomithia ciana icio cigathie ko na kuria ona horo cio utwikire ni wako ni wa guthondeka miverethi ako ni wa guthondeka thitima anake itu na ireitu itu no marathoma no gakora hihi mundu ni arahota guthie kwina agents maramatwara ko ni Britain tondu kuu na ku andu acio ni ndu wa technology ri ni matigire guthoma mawira macio ma moko koguo riu anake itu na ireitu itu ni marathomithio guku magacoka magathie kuruta wira ku na ku Britain na kuria kungi ate ndagitari ndiraigua ta hena gap hari mwikire tariu mundu uria tuthondekagira plaba etagwo Ochieng ndimwethete mieri iri na niwe ukahurira riria akenda na ni akwiraga ati no hure mbica iyo undumire ugura kina tondu ngoka muthenya mona tigo kamwira ati ndirakwenda rina niki tondu egithumo Nyanza riu githumo ndikire Nyanza ngesi aya na wigwa ni kwa thonga ari koigwa ningi kwa thibitari na arathondeka acoka akwira no gura indo icio tondu ndio kuu gwaku kuma thaa 8 nginya thaa 10 i mathaa meri maundu macio magite gwikirwo ni kithiini wa system itu ya githomo in fact reke nyambe jugira handu komeuga ngwenda gukwika ni njira muruto wothe wa university by the time mwana arike cukuru agona passport wona guku kwa rudari ruga kiora ruga kwende wega tondu riri utihota guikara guku ria gemira guku na utie kindu iraguteithia na ugitwira utire mawira ni kaba uthiite na kuona aruta ira wa gutwara ngari ri no na buruni wa gare mitanzi ciringi gatwika stable riu ri gap ikoragwo haha kothi cia moko na skill oriented courses ni njega muno no ciana citu ni ikoragwo na challenge imwe kindu gitagwo starting bona ndiri tondu ni meciragia kwanjia kaundu ni undu muhuthu muno no makariganira undu umwe kwanjia kaundu is a science and an art ni science na art na ti kaundu ngira ciana tu tondu ntwa muthomithia plumbing ri riu mwambie biashara cia plumbing ona twikaga guku bururi uyu no nginya mumathomithie kwanja nikio urona we uri ona Ochieng no kuri na imwana nyingi muno ciekete plumbing guku iraria mira na igika maundu macio ma ore kiguka ikiriyo tondu matiri na capability ya kwanjia na nikio tukoretwo tukiaria uhoro wa startup ndu andu maiguaga tuuga uhoro wa startup mageciria ni kiugo kiritu muno makariganira tukiuga uhoro wa startup ni mundu wothe wina idea ya kwanjia biashara kana biashara yothe ithi ya miaka 5 biashara ni citagwo startup ciana citu no nginya tugucithomithia Jennifer kwanjia kaundu nikio mathoma kothi ici ri makahota kwanjia na nigukuhe example tari
university kothi imwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ very practically nĩ journalism ciana icio ithomithagio photography, igathomithio kũnyita kamera na gũtũmĩra kamera, igathomithio videography, gũthondeka video, igathomithio kĩndũ gĩtagwo animation. Niĩ ngona magĩthomithio no ciana icio ciĩ gũkũ igĩetha mawĩra ciarĩmkirwo nĩ atĩa igwĩka na skills icio tondũ tutimathomithagia startup ũrĩa mangĩanjia wĩna skill ĩno, wĩna idea ĩno, wĩna knowledge ĩno, no ngĩmĩgũra nĩkĩ ũngĩthondeka andũ mekũbatara kuma kũrĩ marketplace knowledge ĩyo rĩ no ũngĩtĩkĩra kũruta mbeca ciake amĩgũre neha mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ ũroiga atĩ tondũ kwa njĩra nguhĩ na ngũcoka njuke kũrĩ Jennifer nĩma nĩ athondeka nĩ aruta mũndũ kũrama njuĩrĩ ũhoro wa gũthondeka maĩ lamba na gũcinĩrĩra no hagatuĩka hena gap ndarathomithio wĩna skill nĩ atĩa nawe ũngĩtũmĩra skill ĩyo kũyaka yes ni steps irĩkũ so startup to Facebook aca nĩke hau nĩho tũgwagĩra kĩgeranio to Amazon to view sasa cia au nĩho tũgwagĩra kĩgeranio ũngĩrora definition startup nĩ ndũ definition ya startup nĩ ka biashara kanini kare yanjĩrĩria na nĩyo stage ya mbere ya kwanjia biashara na wega wa startup ni atĩ roraga nginya idea mũndũ wothe wĩna idea ya kwanjia biashara kana kaũndũ it's a startup wambĩrĩrie kwambia kĩgĩra hau no wambia na hau nĩho andũ aitũ othe magwagĩra kĩgeranio rĩu ithuĩ kũigua startup twĩciragia Amazon na nyamũ icio no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ ndĩna geciria ga kwanjia kĩndũ ama startup biashara yothe ĩna thĩ ya 5 years is a startup tondũ mareyũria ciũria inya bwana Ndereti no customer wakwa ngũmwenderia kĩ ngũmũruta kũ na niĩ ndĩthondekaga mbia atĩa kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa andũ acio othe makoragwo makĩũria nginya mũndũ ũreciria ũrĩa kwambia biacara na rĩu ĩyo nĩyo startup rĩu tũtithomithagia andũ kwanjia step icio inya tũtithomithagia no ndũkũngirie kwanjia startup nĩguo kwarĩria ona kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere atĩrĩrĩ Jennifer atĩ hau nĩho gap ningĩ ĩrĩ hena gap na there are several ways to counteract ũhoro ũcio ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ maingĩ na kũu nja ndenda gũikara ngĩkompeaga ngĩkaga comparison ĩyo gwĩ kĩndũ metaga program ya internship kana mentorship ũgakoraga mũndũ mwana agĩthoma kuma primary rĩ nĩ marakorwo makĩbanga shadow tarĩu agoka harĩ we journalist hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kũrĩa arĩkia thukuru na marĩ na kaholiday kanini rĩ agoka gũkũ Citizen ciana 2 kana 3 akona ũrĩa gũthiaga na mbere nĩguo akambĩria gwĩciria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Joan rĩ kana ndĩ Brandon rĩ ndĩrenda gũgatuĩka journalist no nĩguo gũthiaga koguo nĩ ambĩrĩria kũgĩa na creativity akona ũrĩa wĩkaga ageciria atĩrĩrĩ rĩu niĩ no ngorwo ndĩ more creative nĩguo hote kũ deliver a better journalist ngorwo ndĩ better journalist rĩu bũrũri ũyũ ũgacoka ũgakora akorwo nĩ kothi ta iria tũthomithanagia akorwo nĩ mũndũ ũraruga mũgate nĩ agũthiĩ bakery-inĩ akendaga kũmenya gũthiaga atĩa koguo hakiri ciake meciria-inĩ make nĩ araruga ũrĩa angĩka better na hau nĩho kĩndũ gĩtagwo creativity and innovation yambagĩrĩria tondũ atũrĩte onete mũgate ũrĩa ũrugagwo basic akambambata na hau nĩ tondũ nĩ arenyitĩrĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo na startup ĩyo na aga succeed kana agathiĩ harĩ mũndũ ũkoretwo na startup ĩyo na ageka atĩa na akagwa koguo nĩ wona already meciria-inĩ make nĩ arambĩrĩria kũruga ũrĩa angĩruta wĩra ũcio koguo nĩ tũkũ need as a country tũrore ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo internship na arutwo aingĩ arĩa marauma kana nĩ ya university kana nĩ ya TVET colleges iria twĩ nacio vocational training kwĩra mũrutwo athiĩ ageke internship ta mwaka ũmwe koragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ndararĩhwo aroria ndĩragĩthiĩ nĩkĩ akariganĩrwo kothi ĩrĩa gũkorwo athomete hau kũmenya ũrĩa arathiĩ na o rũcinĩ agathiĩ Jennifer pigsty-inĩ ya Jennifer akamenya ngũrwe ciheagwo irio ngũrwe thecagwo ndawa kania kanini gatinagio magego ũguo kĩu nĩ gĩthomo gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩrĩ university na we must be willing to sacrifice kaũndũ kanini tu nĩguo ngathiĩ internship
ngoka guku ngamenya gathie kwa ngurwe ngamenya gathie kuri muthungu uri urahanda waru ni rona waru thiko icio ria cikiri na cirarehe ciratigia gutigia niguo agithie startup yake ari on his own kana haunri already ni akorwo meciria make ni mambiriirie kumenya uria hari arenda gukinya na hari arenda kwambiriria koguo ni tukunidi ku embrace uhoro cio wa internship uhoro wa attachments uhoro wa in service training niguo uria utangihota gukorwo na chance ya go start up ni amenya uria mutaratara wa wira uria araruta uhana mundu korwo Ochieng ni akoragwo na plumbers yangi atatu araruta wira na uri akamonia hathiaga uri agokona acio atatu no mayo gukorwo mari ega take no hatingiaga umwe ugukorwo akimenya wira uriku wira ucio waku hanjuire ko ni athiaga akona salon guthiaga atia na ndakohe agambiria guthambia andu njuire tariu muthi tuoka twahakwo uguo korwo he muiritu kana mwanake ukurugamite hau amenye uria gukuhakanagwo ri rucio ni agathie hakane handu hange kana athie ambiririe wira wake agakorwo ari freelance kuguo no nginya tucenjie meciria maitu change riuma thiini wa meciria-ini maitu ta muciari ta murutwo ta murutani tukamenyaga internship is very important. Atiriri mwarimu urakora kiundu kiria riu kirendia thiku ici ni na ne koretwo tukiaria thiini wa King'ang'a University no wega kuricognize andu aria tukoragwo nao thiini wa King'ang'a University no maratuthikiriria nginya kwina nginya Wanjiko wa Nduma ajiria ati riu tundu nyarenda gwiciria uhoro wa riu kuma haha uhoro wa value addition uhoro igi Nduma ati the next disruption iri uhoro ucio igi githomo ni tugukorwo twina startups ng'eni cia gwetha kothi iria ndirenda kwa muhiano taru kuri arutani no guess mwarimu akiuga akuritaya angehingura biacara ya muhire woro nejo ni uyu ku hi ni aiga hardware ni aiga matatu ni aiga no urore kaundu kana ona Ndereti ni anoga na ni akura ni ero riu we turahuhia ona ringi makeup na ndiranyita riu kwero riu ri makeup ndiraikara uria kwagiriire na ringi no ambiriirie kuhocherera makai ko nginya wehere ugekora ati no kaundu ro uguo startup cia githomo iratuka neyo igukwe innovation ya nene muno na muno thiini wa Africa ni kuga ate bona ndito ngirora githomo kina gapu nene muno no ngirora ginya customer mekwa githomo ri ni aingi muno to tariu sub-Saharan Africa ikire ina ciana milioni 200 ma system Africa ina more than 700 million children ciana irathoma andu marathoma kuma primary ginya university 700 million about 700 million acio ni andu aingi muno iyo ni ndunyu nene muno twagire gwiciria twagire gwiciria horo wakio na riu ni he kaundu covid irekire na nie ni nyenda kwira andu mohoro wa covid ni ratuhanyukirie hanini technology aturuta 2021 na tuikio 2026 na nikio rona ndagika eno tari ni ciana ciakwa ndaciara ni nguciikithia kenya cinjoragia mwarimu renda guturehera on twike online ka physical kaundu kau already ni kaingirite maidi-ini cia andu ogwe kaingirite maidi-ini cia andu ri noguo nginya andu mambiriirie kumenya no mathome magitumira thimu no mathome magitumira mitambo no horo nginya wa data tari ni makamuno ni university ici citu na nikio ni rimwe ndigago niki complain ago tari ni ndekire economics Nairobi University Nairobi University na data ciakwa ciothe cia ritwa namba ya thimu kothi iria ndekire na maundu macio mothe menamo mane data mago ni kundumira email tu ya kunjira ntuwekire economics no ria thichinjitie ri hena gakothi turathondekire kanini we tureciria no gaguteithia right now no na riu the power of data mena ciana 100 kana 1000 ndithu andu 200 kana 100 mahitukire na moe mekire economics yo ni ndunyu ya alumni mundu ina attachment na kwenda university ya Nairobi ri itukite ta ruto 100 kuma ria ambiririe ni alumni andu cio mena data ciao ciothe Joan andu cio mena data ciao ciothe no matire mecirio la mangitumira andu acio unakoneka kothi gakumacokeria tu ngatho thirathio na ni tu subsidize it hanini tondu inyuire mukiriki muri alumni koguo ri akoka alumni agalata akoka rehegio ngiri 4 tukumurihia ngiri 20 andu cio matie na thoko
niĩ ngwaga gũcoka tena nĩ university ĩrĩa ngahotithirie gũkinya harĩa ndĩ rĩu ndĩragũkũhe example ya disruption cia gĩthomo irĩkũ rĩu mũndũ aigua ũguo ndĩrambĩrĩria gwĩciria ũguo ũhoro wa alumina yake kana ciana iria ciothe hĩtũkĩire mwana kũ graduate ti kuga atĩ mwana ũcio no atigana nake yes rĩu gĩthomo kĩna a lot of opportunities na nĩ mũkuona nyamũ nyingĩ mũno igĩũka cia gũthomithia online tũkothi twa wana nĩ twĩtaga twa wana tũrĩa andũ marenda kũigua wameta usable skill tũrĩ he university ĩmwe ndũmagĩra tũkothi na gũkũ nja na ndimenyaga ũrĩa manyitire data yakwa wonaga mandũmĩire gakothi ka to become a leader who matters kawiki igĩrĩ karehagio mbia cigana ngiri 50 kana ngiri 70 ikĩrĩ in dollars atata yes ikĩrĩ in dollars na rĩu tondũ nĩ university ici nene cia mahũri ma nanja wona rĩ rĩu nĩ ũkwenda no kona rĩngĩ nĩ karetio handũ ũngĩbatara no ta rĩu bwana Ndereti tũreke ngwĩre ũndũ ũmwe ũguo Jennifer uga rĩ mwana ũmũthĩ ũyũ wĩkĩte nyamũ icio cia moko angĩcoka arute gakothi kangĩ ekĩte ka ngũgũ kabu rĩ na hakorwo hena ciana igana rĩmwe irenda wĩra ũkũheo rĩkũ ũngĩheo ũkũheo cio tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũrenda extension officers rĩ na hena mwana haha out of all o ciana icio ciothe igana rĩmwe no wĩkĩte digital agribusiness rĩ ũkũheo wĩra ũkũheo cio na nĩ kaburi alire ngũgũ agĩkora ikothi cia buri cia certification ya gĩkate certificate nĩ njũ nĩ tũgũkorwo ũhoro ĩgĩ disruption thĩinĩ wa gĩthomo tondũ kwĩna ona ũtuĩria tũragĩthiĩ tũgĩkaga oro kahora Jennifer tarũ ndĩreciragia atĩ ta gũkama tau ngĩra Joani akamenya njũĩ ndagĩkama ndoĩ haya rĩu nangĩra sani yake atĩ ng'ombe atĩ CBC werwo tathiĩ ũmũhũre mbica tathiĩ ũmũhũre mbica ũgĩkama kana ũkĩonio gũkama ũrakora kwanja ng'ombe ona itirenda ũrata na andũ anini tondũ itirakamũrĩa kũrĩa na igakunywo nginya nyondo no nĩ gũkora kwĩna rĩngĩ disruption yoka tondũ nĩ kwaga andũ a gũkama rĩ macini ikwambĩrĩria gũthondekwo cia gũkama gũgwĩkwatĩ mũndũ ũrarora akona rĩngĩ ndirĩ talented mũno na gĩthomo no passion yakwa ĩ haha no njerekeire wĩra wa moko kũrĩ mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩmũteithia atĩa ni ngwamba kuga ũrĩa bwana Ndereti auga data is king na nĩ ũru mũno ũgakoragwo na data ũtaratũmĩra na nĩkĩo ũrona data protection policy ĩyo ĩrokire nĩguo tene nĩ ũngĩraingĩrire database ya mũndũ kana ũheane database for free koguo rĩ ona hau harĩ na opportunity ya gũthondeka mbeca disruptions icio nĩcio tũrari ũhoro wacio nake mũndũ ũrĩa ũrenda ona kana wĩna ng'ombe na wĩna machine ya gũkama rĩ ng'ombe machine ĩyo no nginya ĩrĩkorwo na ka form of human intervention especially in Africa koguo angĩkorwo kosi ĩrĩa ũndũ ũrĩa raini yaku nĩ ũraremwo nĩ maũndũ ma gĩthomo ma karamu rĩ ũkwenda wĩcirie ũrore wega ũmenye atĩrĩrĩ strengths ciakwa rĩ ta mwana rĩ no ũrĩ na mũciari ũgateithia mwana waku ũkamenya strengths ciakwa rĩ nĩ communication koguo ndĩ mwega na kwaria no ndĩrenda gũthiĩ gwĩka kosi ya moko nĩ ĩrĩkũ ĩgũtwarana na kwaria gwakwa kana gũconvince mũndũ na rĩu ũkĩaria rĩ nĩ ũkũhota akorwo nĩ kũrĩma kũgũra ũhoro wa kũrĩma kana ona ũhoro wa gũkama rĩ nĩ ũgũthiĩ wĩbundithie gũkama ũrĩa ũringĩragia macini icio no ũthiĩ na mbere ũthiĩ ũmenye ũrĩa macini icio cingĩkwo kĩndũ gĩtagwo service tondũ macini ĩyo nĩ ĩrĩkĩendaga gũservice yakinya na hau mbere akorwo nĩ iria rĩu rĩ nĩ igũkĩnindi gũthongithio na iria rĩtwarwo rĩingĩrio gakari-inĩ rĩtwarwo koguo nĩ ũgũkorwo na complete no wĩcirie ngwambĩrĩria haha thiĩ graduate nginya ndĩkinya harĩa epics ya gũkorwo nĩ ndĩrarũgamĩrĩra mũgũnda ũcio either mwena wa engineering kana ona mwena wa practical ya gũkorwo nĩ ng'ombe iraheo cirakoma thikũ ici cirakomera nginya mattress cirakomera mattress nĩkĩ nĩ igwĩkĩrĩrwo ka music kanini nĩguo ĩgĩkamwo rĩ ĩkaruta kĩ ĩkagaithia iria wega we may laugh about it no rĩu kũu nĩkuo icio nicio disruptions cia tũrarĩa thank you
Riu that is part of the technology that we were talking about. Basics ici ticenjetie, ino ni ng'ombe na no ire kuheiria, but maundu maria marathie na mbere gwikwo ng'ombe ino niguo kuheiria riega ri macio nimo maracenjia, na macio nimo mundu uria tarahota guikara thia eke BCom kana eke economics uria ndagitari ekite economics ri macio riu nimo maundu maria mundu agirirwo ni gukorwo agiciria no thie mwena uriku mwena ucio. Tene wonaga cabaci ciakandagwo na maguru cigakandwo na moko na ngamu thiko ici ri kwina macini cia gwika atia no cabaci yo no nginya iri yauma macini-ini ri tutire turagia na technology ya guthie imirurite. Koguo mundu ucio renda guthondeka pastry kana kindu kiria kingiri no nginya amenye macini iyo ri erutaga wira, acoke amenye na gaskira guthie ku apply na haria kurikiria ri kurigithia atia. Atiriri ndagitari tukigeria gucoka hari uhoro wigie giathi ta giki wa gweta ati ciana thini wa Africa milioni magana matameri ma 60 700 million thini wa thi giathi giothe thini wa thi na guciria startups ici thini wa thi iratarget maundu macio. Tau no igua Elon Musk akiuga ati agithondeka X yake aratarget maybe by 2028 ukona kindu andu aria mara subscribe magana matatu. Koguo yararora giathi thini wa thi niko na waria marenda kurumirira njira mekuru makirora thi ina do bilioni 7 andu amena thimu do bilioni 5 nginya tumurika mwezi na tumungurio ndora mari thini wa internet kindu bilioni 4 ne tukwambia na ithu gwiciria na kondo horo igigithomo tukorwo tukirora kiu nikio giathi wagota kaundu kanini muno njira kothi kamugambia cigana giri 50 na 60 no in dollars ureciria ni kindu raithi in dollars ureciria ni kindu raithi no yako ni batoko na ni mbeca nyingi muno hari wewe tari wa nduma ni agene kwa githondeka kothi ya nduma wajiko reketomberia na waji reketomberia tuguka nginya startups imwe cia githomo irambiriria reketombe tukihoro wa wajiko ri wajiko ari Chuka University githoma githongo na ciana district ya kwa dirahetia no riu covid yoka matiarikirwo ni TSC koguo akiambiriria mitaro ya nyina akiambiriria kwenja nduma na akendia. Koguo kwi muthenya wa ndunyu akagetha nduma agaci pack na agacitumira waihura na akabata. Sasa akitumutaithie hari mundu ureka uguo ri ni atia Wanjiku angika hari riu ituike startup uguo areka ni startup to ni idea agire na ni ahota kumeka atia kumi structure Wanjiku na munyaka muno ndui ni arambire radio Uganda ni Museveni to Museveni ya andu matiga gutinda magitia megate guku mabirie kwa na nduma no raigwa na ile turaiguire andu ni matigire kuria megate na nyamu ici processed andu mariaga nduma na bread ni wega umwere ugu turaretekera na ugu niguo Wanjiku onire na akimenya ati ni ona ndikuniti gukona mutaro ni no gukobora ndimikoboraga ngari manduma kana ngenderio ngaetha market ya andu aria marenda nduma na ngamatwa yani kio ndakwira starting is an art and a science ni hari ugu hakwanjia uri ukwanjia ati ni uri ukwendia na uri ukwenderia mundu uri ungi na riu hau niho tugwagira riu githomo Africa twina munyaka muno tondu Africa tuti documentaga tau ni jiora jeni fadari ya thondeka gakothi ga kurithia ngurwe tuti documentaga ithu ni kwaria twaragia muno guku twaria muno koguo na nikio na ati ni tanie ri bethe ngurwe warithagĩria kana urithagĩria Meru no processagira na Nairobi haya riu tanie ndingĩkĩra gaceketa maguta thie ngone uria ararema ngurwe no ndenda guthoma uhoro wa ngurwe ni wenda guthoma uhoro wa ngurwe so gap iha hari gap yo na hari gap ya riri ya Wanjiku na nduma ici iriuma atia gicugu ingore Nairobi kana ngoro icio ciake ndiramwira atiriri ni ndikwenda icio ra processor Nairobi ngwenda ngoro icio ciaku ndicione thiini wa thimu na identify area itagwo mugie by the kwi ngoro itagwo mugie ngoro area iharia iyo nio ndirenda yuke technology hau irokira
harä maå ndå macio me ndabia kuga Africa twina munyaka tondu andu mati documentaga koguo hena maundu maingi muno twagirire ni gwika githomo twagirire ni guthondeka kiandu ni kiandu mamenye uria guthiaga na mbere riu nguru cia Jennifer ni agirire ni gutwandikira ona ko ni kahuku kana gututhondekera video cio uria akirithagia nguru nikio riri ni ndakienda kurithia ngurwe ndigathi nyambiririe na kugura ngurwe na ndirathondeka kuria ngurwe ciagie guikara kana na market kana na getha matrix cia gukomero ni ng'ombe no ni rire ndarehe ng'ombe cia gukoma riu ri tumundu tu tuothe ri ni opportunity ho Africa wali horo igi documentation ni guthondeka kwandika na guthondeka video taru he muthuri murata wa witu muno witago Jathi wa Kabu Jathi arugaga irio cia kienyeji cia kindoire acitaka irio cia muoyo noa organic foods na ndacirugagira Kenya acirugagira maburi manaija nduria gathani kamwe ni ngiri 25 yes tuduti cia Africa na Africa andu ni marenda kumenya ni atia guthia na mbere Africa mati documentaga muthungu arokire haho kwa haho Laikipia oka Laikipia bwana Ndereti ri the Black Panther and no is a mutant agioka kiuga ati ni ona etagwo atia Black Leopard ni eta panther na no ni mutant is a mutation akioya bicha oya bicha ri agithi National Geographic akimitwara ogwo tondu inyo muramuonaga na maitho mugakena kinyamukiru mutari muona mugakena no mutiga documentation koguo muguka no mwe na kiendia indo nyingi muno ni na kiuga no wa discover mukiambiriria gukunegena cha hitu turatukionaga mukiyo documentation yanyweko utire Africa twina opportunity nyingi muno ya githomo ni undu tutikikaga documentation koguo ri maundu macio mothe tuta documentate ri andu ni marenda kumenya niki urona muthungu wothe ni undu wa internet gukorwo ri high speed ya Africa ta muno Kenya marorete guku Africa to ni moyo ni ku opportunity iri startup ciothe ikoragwo cia thungu Africa niki tondu ni maramenya no nginya gukorwo kwina mathina marenda gucubwo na ithuĩ tukorwo turorete kwao ihenya tugethe mawega kuu atiri kuu nikuo mawega mekite atia magirire ni twagirire ni kwambiria gwika documentation ya uge witu na hau niho githomo revolution ya githomo ekwanjia haha ngukwiraga ati tau ni ndirenda guthoma horo wa ngorwe kana value addition ya gweta no ndire na mathaa ma gucerera andu ta cio ri ta waihura wikaga atia no ndagitari umuthi ni ugwenda kundema no I'm an African nima documentation is a big challenge in this country tondu na rimwe uthiaga wabici ukoria mundu ogwo ugire data ya thukuru wathiite thukuru wari thukuru kuri thukuru wari miaka 7 kana miaka 8 fairo ciaku no nginya ithie gethwo na kuria thutha ucoke uthio na ko ni thibitari ni secretary na ndari ku gakora muthenya ungi ndari ku magakwira ugoka rucio even my students are victims na riu ni ndekunya gutukuma na umuthi ugathi ugetherwo fairo ugoka thiku ithatu thiku inya why and technology has brought everything to the touch of a button ugienda kumenya guthoma uhoro wa ngurwe kwina videos ciekuo not video ithuĩ ta kambuni twitagwo Daichi Farm tuthiete tukoya ati ina mutaratara ni ya guthomithia mundu tondu maybe focus itu ndikoretwo igituika ati mugunda witu ni wa guthomithia andu no riu ri iyo ni challenge da accept na ni challenge guthie ku implement na njire andu aria angi mawira maria maingi turaruta it is very key and very important to document tondu riri I'm a walking encyclopedia as far as pig farming is concerned. I'm a walking encyclopedia as far as training, TVET and technical vocational training is concerned. No knowledge yore ndimigite kiongo gya kwera ndeithia naki. Ni andu angieigana mari na position iria ndinayo onawe ndagitari uri na knowledge ungemiruta kuria iteithia andu aingi makiria ciana citu iria cirakura tondu ithuĩ we are our own failure in Africa as you say twiciragia muthungu no we wina maundu maria mega na manene no tutiambiriirie tundu turia tunini turia basic ku provide information niguo mundu uri oroka thutha waku ri akamenya atiriri data ino ndirauga ni yagirirwo ni gukorwo iri na mubangiriro ri na iri na mutaratara ri ithiete atia na riu hau niho turafeel
neo challenge area guga umuthi. I will throw to Kenyans and to Africans, because Africa 50% of the population ni youth, and therein lies our wealth. Na nikio na kambuni cia thungu ciothe cia internet na ki maroka guku, na nikio na matwandikagira to message tuguo hindi ciothe every day. Junk email yakwa ndiagaga email ta 5 kana 10 cia kunjira courses icio uraheana uhoro wacio. Othie Facebook ciekuo, othie Instagram ciekuo, na some of them magukwira ni $19 course ya mathaa maiganona. Oguo uragithio ki graduate agitha oguo. 50% of the youth in Africa ri niki kiragiria ona ithuĩ enyewe niki kigiritie ni ndita daichi thondeke course mundu ekundiha 1900 or 2500 for 3 hours ndimuthomithie basics cia ngurwe, ni tondu ndiratumira resource yo iki no muthungu ena kuria nja nionete anaona yo ni skill tondu uronia mundu practically uria ngurwe cirakurio in Africa. Tariu hindi ria twara videos icio ri tondu ona ni media houses nicio cituteithĩtie ri huragirwo thimu kuma Nigeria, ngahurirwo thimu ni andu mari UK mari US, ni maronire video yakwa uria turakuria ki ngurwe mugunda-ini witu. Riu as you say, technology has the power to blow up the resource we have in Africa, na makiria kuri andu anini tondu kwiragwo ukuru uriaga ki withi. Riu ithui ni twagite kuhe andu aria anini direction niguo matigakinye makinya maria twakinyire tuka make mistake tugeciria white collar jobs ri no cio ingituteithia. Tumenye ati gucoka tiri-ini ri kwina mbia, na ndukunidi gucoka tiri-ini na icembe uria ndagitari augire, tondu iyo ni technology yake ona ti ya 19th century ni ya 18th. Nitiguo muthungu atureheire kurima na icembe. What is happening today in the 21st century? Ugithie kundu ta Israel ri urakora ona matiri makuragia mahua kana magakuria kindu kiria kingi mundu atakuingira greenhouse. No ithuĩ twetagirira mbura yure niguo tukurie mahua tumatware Europe. How can we compete? Ora kwa gutumira tiri iretwo hydroponic farming ona kwa gutumira tiri wa suspend tondu ringi waru waigua andu bakinegena ati waru iraga kugurwo ni KFC ne maitho twamuneire iratuika cina aflatoxin ona tika aflatoxin ona tiri witu watwikire acidic ni undu wa gutumira fertilizer na tutiraũthima technology again tondu guthima tiri, what does it take guthima tiri niguo kamenya guthie ha karo niguo kamenya atiriri ati tiri umuthi ndikuhanda waru tondu ni muru na waru. Koguo no ngituro handite waru muthungu ararima gwake mugunda akaruta waru maybe 10 tons per acre. Wona ndungiruta ngunia ithano no urutire ndo igiri no urutire ndo niki ni undu wa technology. Ate ndagitari disruption tukugate githomo tariu he mundu yika muthuri ucio ambiririe wiki muthuri ucio turutaga kuruga nyama no turariganirwo nake tondu kwi muthenya ratuthomithagia kuruga nyoka uguo ndatigana nake ambiririe mundu umwe riu ni tatatu na one aragia kihindi kia naku no guciria haha the ni hakiandikagwo na githungu. So aturugi umuthi tukaruga ngurwe cio ciaku tukaruga rimwe ngo niturika kuruga mathagiro no igwe ndimui no ne nderorera irathi icio ciake na wega ni ati ni tukurugamia twina mwanake tukarugamia tukona either ni YouTube kana uria magithomithagia na tukarikia na tukona twathoma no nginyagia andu mambirie kumenya ati no nginya mariehera iharo tau ni kurikana hindi na COVID twina discussion ine na muno na muthuri wetagwo engineer Karanja ngimuria niki gatuma uje no nginya njuke inoro kija no ni tondu anka no nginya kuria uri to establish studio presence tugitindo gioka nigucirio ni technology ukoregi yukate hari uri ukanyitithanio na no acokirwo na kwina innovation yeho atiriu no kwina mundu South Africa na ni haha na mundu ecirie twike muri turi ithuĩ na no technology yeho kuu ni kuothi irathi ihanyukitio ni technology. Bwana Ndereti, challenge imwe itu Africa na niguo njuga na ni njuga maita maingi ni complex tukorwo andu very complicated
Tariu ukira mundu aguthondekera innovation agukurehera ndege. Agukurehera ndege. Innovation ni ndu. No ndara yuri atiriri ndege nwe kwenderia hu. Muthuri ucio arugaga nyama. Ndakwira nyama. Na ungithiurore viewers yake ndungitikia. Ena milioni anga 3 ndi umwe wao. Ni tondu riri thino ni andu bilioni 7. Nike muratu ate inyue ni moe andu othe ni moe kuruga. Identified ni turiyaga. Oguo tu. Ndathire bururi witagwo Sierra Leone ngikora kanda witagwo Kariuki rugite chamaci yo ni ruga chamaci gataoni getagwo Makeni. Wira ayo ni chamaci Kariuki. Ni ndakorire raini na muno ya andu makigura chamaci. Ekijira ni ri no ni undugaga chamaci guku tondu ni ndira introduce chamaci kuri andu aya na nuona uria me aingi ibli chamaci tu gutikiro gigituragia Kariuki Sierra Leone na no igwa ni kuona kuri Atlantic kanda na ni aruga na kwiraga endagia chamaci mu bia cigana ni ndakorire raini yo ndamakire muno kwari mathaa marajikana cia kwari hwaini riu maragora mathie magacigirie magithie magacirie ngicoka ngithie andu ni magirire ni gukumenya ati giathe ni kinene ngicoka ngithie ngikora ngina mwana kio ngwetagwo Maina mukawa-ini oku Sierra Leone nyamu etagwo Kariuki no mutwaraga mukao mukiina guku ri guku andu merutaga kuina riu we athire kuri ugu ndimenya no amutwarire agithie akigura omenya macio ma Kariuki no riu we inaga mugithi ndu andu amegwiciria no Kariuki tondu matike madira ni ke mundu ya raira riu ni riu mainjoyaga mugithi ni le makemo ndaigwa mundu akina gikuyu cia Leone ngigwa atiriri iko gikinyire guko no ndu ameciragia ni ndu maigua ria drama irahurwo na gitari magakena muno na matiraigua thino andu aria opportunity iria ciku cia andu marenda value ya kiria winakio ni aingi muno kana kiria ui urahota gwika no riu ithu turenda tukorwo andu complicated twiciragia maundu manene innovation ni ndege ni ngari ni na guthondeka ndege ri ti innovation to ni athondekirwo tene ono kwenderia u ndu innovation no nginya kwa mundu uria urenderia no nginya ko hena mundu ina bata na solution ni urasolve problem urasolve thina urasolve kwenderia u na itura guku no nginya twambiririe gwiciria tu maundu mahuthu na maundu manini magucuvira andu problem cia na problem cia andu ikawa cie nini muno by the way tene problem cia andu ni gutuma mbia kuri mami ari gicagi twathiana na matatu na tukatumaga kambuni cia thimu kambuni cia ngari cia matatu ugatindaga winyitite ruthea utoe kambeja kuri kunyuirwo njira kana mundu akiinuka gicagi akaria na andu ithu itura nengainoka mundu ena kariboti are ini riu mundu akiona andu mena thina ucio makirehe mpesa icio nicio innovation andu mena thina uriku ni ate tungimateithia masolve problem. Yes. Twina Jennifer Kome na Daktari David Kavata wajikune njira ya wetha koguo no icere kuria Kirinyaga University na muno kuri ciana niguo turoigire o mukigea na conversation cirathie na mbere thiini wa gikuyu-ini ni wega mwirwo uhoro wa ma mutikahe uhoro wa igera mwirwo uhoro tucio turagweta ati Jennifer nararia uhoro wigie ngurwe ni ati ungithoma kuma kuri Jennifer Daktari ari kuria thiini wa university na tugucoka twaririe ciana citu thiini wa university kungiuka atia ni urathoma bachelor ya commerce kana economics na mama ndunekaga kothi oro na kamwe ka data science he kothi nyingi muno cia toho ire thiini wa internet hihi university citu ni ibatie muno gwikirira oro wigi infrastructure handu ha gwaka miako manyumba mahana ita real estate companies niki kirathie na mbere macio no maundu tugukorwo tukiariria kahinda atari haraya tondå itå yake må tå ikä tå gä cokereria kahinda gatarä haraya tå kwä raga maå ndå ta ma ndå ngä maigua kå ndå kå ngä o tiga thä-inä wa Inoro thä-inä wa Inoro må thenya wa å må thä thä-inä wa twarä itå ya kä må rä Wanjikũ wa Ndũma nĩ arakwĩrorera
as a young graduate arendia kindu kiro cigana ndi gutitange gweta ungimwira atia na mundu ungimumenta na hari mundu wothe hena ungidirerwo nake arendia mikohoro ni mikohoro agathia karoro gwakera nyina maito nyenderia agakohora agekera ngonia akendia no ari Wanjiku wa Nduma abatie gwika atia Wanjiku wa Nduma ni araruta wira mwega tondu ngwiciria ni undu wa gwetha market Nairobi ri no nginya ikorwo ni ragurira arimi wegega na ku icagi-ini gicugu no ndimwire atiriri tondu ni kairitu kanini ri athie na mbere gwika research niguo one uria angi add value kwi Nduma iyo handu ha kumiruta na kuu kwao iri Nduma no arore uria kumidehydrate amiumithie amithondeke mutu no ganiririe hihi na ngwaci ugakoragwo mundu ungienda kuria ngima ya ngwaci na Nduma ri ongerere hari kamutu kanini ka mbembe ri igoka wega mundu ungienda guthondeka keki ya Nduma na ngwaci ri na ciekuo ni innovations iria ndagitari aratuhe horo wacio ri ni egutumira mutu ucio wake na gukorwo unlock value ya Nduma iyo by 250%. Na ni egutura ariagira Nduma icio na andu acio othe akwao ni megutiga kurehe Nduma na guku Nairobi koguo market no ikoro iri ogicugu market matire hindi marirehe Nairobi Nduma mutu ucio ndangeigania na riu ona mundu uri urenda kugura Nduma ri ni arithia kugurira murimi mbeca njegega tondu murimi ena choice ya gukorwo ati Nduma yakwa no ndimitware kuria ona no manyitane mathondeke ka cooperative kanini moke guku Gikomba kana haria hetagwo ati haria Kamukunji hau ugo muthurwa mauge mathondekerwo kamacini kana maorie ndagitari ni kumeguthondekerwo kamacini ya ku dehydrate na bururi uyu solar ni nyingi muno koguo no ma dehydrate makitumiraga kindu ta solar makunidi gwika ka modification kanini macoke me guku ona ku Nyeri ni njui mena mundu ungi mathondekera packaging thiku cia kire digital packaging iragikwo mathondekerwo ka packaging kega mekira mituyo yao different magacoka no mamiendie supermarket cia kuu Nyeri mendie mikawa-ini matanareheku na guku Nairobi ona to nginya mendie Kenya andu riu andu othe ndiigua kiuga kwe muthuru rendia indo organic magukiraga kumwenderia nikina ni maandite value ona kindu ta macadamia ri andu marenderia mucaina macadamia meru niki mucaina agathia gathondeka kwao agacoka agaturehera tukagura 5 times ona chai ithe tutiko ni ndigweciria differently na icio nicio innovations iria ndagitari araririria uhoro wacio. Let's go back to the basics citu niki we are an agrarian economy. What can we do na indo iria available, especially icio ciretwo organic tondu icio nicio muthungu arenda ndirikanaga jikaraga handu Thika Road thenya umwe muthungu na ni billionaire agikorwo ni okite agoka na mundu wendaga wacaragia ku invest muthuri ucio mathomaga na muthuri wakwa akimurehe mucie gwitu agikorwo na hau thutha hakwa ri ni njigite tukuku ndiaga matumbi niwe muthungu ucio akuire matumbi 10 akarugagirwo mukawa na ikaraga Kempinski niko value organic akioria nguku eno mumiheaga ki tukimwira koguo gutire dawa iriaga matumbi mayo ni organic akuire matumbi macio 10 arugagirwo meri o rucini ni ura imagine ikaraga Kempinski ukakua matumbi ma ati tondu ni organic ni ura imagine Wanjiku angihota ku unlock value ya Nduma iyo amiendie ri organic agithondeka mbeca cigana the triple down effect thiini wa gicagi kiu haria aragura Nduma ri it's unbelievable na rekio tura guide conversation muno agikuyu mugie na miario teno turari hora no ti kuhenagio ate problems ina mwena cio ikuma kuri andu aria mukoragwo mena utongu wa gweta koguo we Wanjiku gucia we ne twaguteithia ikatuke kuri group ingi ndagitari KCSE ne roimire kuri D students kuri students oria ciana kana kumai kwa batoguo ciana icio ri ni irarikirie iguthie nako kuri weciria wako kurikana na marketplace uri hana ningi hari horo wigie courses imwe ireketie kweherio thiini wa universities kuria muri riu acio nao marathomithagia kothi icio ri na hina marugamio universities nao meguthie nako
bwana Ndereti ciana icio nĩ ciana ngiri kĩndũ 700 ngiri 145 ciagĩrĩire gũthiĩ university na hena ngiri 400 kĩndũ 5 ũguo ciagĩrĩire gũthiĩ TVET no hena group ya ciana ngiri 46 magĩire ciarĩ nyingĩ mũno twatambĩrĩria ta marĩ ngiri 46 Otuka thirikari nĩrakiuga no mathiĩ TVET ici cira vocational training college tondu ni challenge yakwa na ciana ici rĩ ni ati mwana wothe agagũthiĩ na mbere na gĩthomo akoragwo harĩ challenge nene mũno tondu o ũrĩa maraga gũthiĩ na mbere na gĩthomo mathiaga workplace kana maingĩraga nyamũ ya mawĩra gũcaria mawĩra na maracaria mawĩra matarĩ na skill rĩu ũgakoraga ciana icio rĩ no irutire mawĩra marĩa andũ arĩa angĩ matarĩ na skills mararuta ma kawaida ta nduthi na maũndũ ta macio ũguo na nona gũtirĩ hĩndĩ andũ othe makaiganĩra gũtwarithia nduthi na gũkua andũ na nduthi ciana ici nĩ ciagĩrĩire nĩ kũgaidwo mũno nĩ thirikari especially andũ arĩa matanahota gũthiĩ university na arĩa matanahota kũingĩra TVET nyamũ icio cia vocational training angĩkorwo no cikorwo cia advertise critical awareness mwana ũcio athiĩ athomere kothi ici cia moko tũraria ũhoro wacio na macoka mathomera kothi icio cia moko tutikamatige hau nĩtuuga thĩna wa ciana ici nĩ kwĩyambĩrĩria by the way ciana ici nĩ irikoragwo na thĩna wa kwanjia na nĩ njugire kwanjia nĩ science na art koguo tigai gũtua kwanjia nĩ kĩ kwanjia kaũndũ gwĩka kaũndũ kwanjia wĩna kothi ona kabogwe no anjia wĩna kothi ya gũtuma kwanjia kawĩra kau ga gũtuma ti ũndũ mũhũthũ na nĩguo andũ mariganagĩrwo by the way tondu ndakwĩra nĩ science tondu no nginya ukorwo na process ya kwanjia na ti no nginya wethe mũndũ ũrĩa ũgũkĩgũra product ciaku kana service ciaku ti ũndũ mũhũthũ na nĩkĩo ngoretwo ngiuga no nginya tũthomithie ciana ici kwanjia ciacoka cianjia rĩ ta rĩu ici ciana ona itwaragwo TVET rĩ challenge imwe na tukorwo nayo bũrũri ũyũ nĩ atĩ tukorwo na input no outlet harĩ ũguo tutikorwo tukĩmonia kũrĩa megũthiĩ no nginya twethere ciana icio njĩra cia kwĩrũgamia ithuĩ enyewe thirikari no nginya ethere ciana icio harĩ policy he hĩndĩ World Bank yarĩ na policy njega mũno na ndimenya nĩ atĩa gwathire na mbere atĩ marĩhaga nĩ andũ arĩa mathomera wĩra wa gũtuma njuĩrĩ mathiaga makaheo internship ũrĩa ũkugĩte saluni-inĩ mwene saluni akarĩhwo ĩni kĩahote gũthomithia mwana ũyũ na mwana nake akarĩho marĩhaga 6,000 nĩndĩraririkana o mweri mĩeri 3 akorwo nĩ mwana weka motor vehicle nietherwo tũngĩruta kũ garage cia ciana icio kũingĩra ta rĩu ndiĩ kana thirikari bado no egũraga ngari kana nĩ malisaga ngari tũkĩrĩa gũkoragwo ngari cia thirikari ithondekagĩrwo kũ ciathũka kamũtangĩkorwo na yandi harĩ ũguo NYS ngari icio iria ithondekagĩrwo nĩ ciana iria ciĩkĩte nyamũ icio na ciana icio nĩ ikũhota gwĩka atĩ nĩ ikũhota kwĩrũgamia tondũ ciana icio no nginya tũciteithĩrĩrie kwĩrũgamia especially ici ciagĩa nacio ciĩrwo kũgĩa ti kũgwa nĩ kuga nĩ ũrahĩtũkĩire system ya gĩthomo no rĩu mara certificate which is very important to kũrĩ o matarĩ no hena ũndũ ũngĩka thiĩ ũrore kaũndũ karĩa ũngĩka ga skill na reke tũtige gũtuĩka complicated this ona kũhũra rangi nĩ ndiciĩtaga skill icio mũtuaga nĩ cia wana nĩ cia bata mũno tondũ ũkũhũra rangi o ũkĩhũra rangi ũmenye kũmix rangi wambĩrĩrie hardware yaku ya kwendagĩria andũ rangi na ũrĩa marenda no kama mixer ũrĩa marenda need oriented gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmenya ũhoro ũcio ũtambĩte gũthiĩ gũikara na mũndũ no nginya ũtonye kiugo na nĩkĩo Jeni baugire atĩrĩrĩ internship no ũngĩkorwo ndũrarĩhwo wethiĩ kũu tondũ nĩ ũgũthoma kaũndũ ta rĩu mũndũ cia mĩako rĩ ithiaga ikambĩrĩria gũkua mahiga igakua o ikĩroraga ũrĩa bundi areka after few years ũgakora mũndũ nĩ atuĩkire bundi foreman na rĩu andũ acio nĩo thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ andũ aya nao rĩ tondũ nĩ mathomeire kothi ĩno through gwĩka rĩ tũtikĩmatware kothi kanini kana nita tũmahe certificate tondũ rĩu wamahe certificate rĩ nĩ ekũhota gũka kwa Ndereti na kwĩre atĩrĩrĩ by the way ni Ndereti no gwakĩre nyũmba nginya thire ũkamũria ndikĩmenya atĩ no ũtũrĩte no nginya ũnyonie iratathi ũkuĩte mahiga akaruta iratathi ũkona kweri mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ certified nĩ thirikari rĩ no akũhota koguo andũ ciana ici nĩ ithi ciambĩrĩria hau mũndũ nĩ anjie harĩa angĩhota kwanjia oke akũrĩte o kahora agĩthomaga that is the most important thing
atiriri rika nyinyi je ni bari kwiroreire muno na muno ati ni marathikiriria muno auga ni kuri andu maheanaga ni joni tutwira goro igi venture capital no riu ri marauga kata kaundu kau agweta tiraithi ati nduguthondeka dryer mieke iko ya enema ndio ya nduma ndio ya mikohoro ndio ya waru no ini ndirabatara riu guka kuri fundi athondekere kanyamu kau karitukania mekuruta ku mbeca icio itanacokia kiuria kiu ri ni gwenda kwamba kuongerera uria ndagitari uga njuge tondu ni ndi space ni ya vocational training ri thirikari itu ni ri na mutaratara wikuo wa gukorwo ati ungikorwo ni warikirie wathomire ugikinya class 8 cukuru igikinyira hau either ni undu wa kwaga bithi ona ko ni turauga ni 100% transition gutiagaga mwana uraga guthie and especially gwitu Central Province tondu gwitu Central Province bursaries citionekaga no gukorwo na guku kungiri my areas icingiri ciana irihagirwo bursary mundu aheagwo bursary ya secondary yothe no riu njoke njuge TVET ni mathondekete mutaratara wa kindu kiretwo progression ati kwambiriria wathie village polytechnic ni ugwika kindu gitagwo a craft course in whichever irathomithanirio kuu uguo ugire wira wa miako wira wa carpentry akorwo ni dressmaking akorwo ni maundu macio mangi tukugite ma baking and pastry makambiriria hau wona wathoma kahinda karia wathoma ri ukaheo certification ya craft warikia na wahituko gucoka ugagithii ugeka kaundu kangi thutha wa mwaka umwe kana miaka iri ri ningi ukongerera ugacoka thukuru ukongerera ugathoma certificate level ndugutura muturi muno eragwo ndekaga atia ndagaga na tondu ti undu wa muthenya umwe ri ni undu urathii ugi progressaga na warikia guthoma ni urathii ugacoka wira kuri urari kana ukenderea na biashara yaku tondu thiku ici andu ni tugire ni marathoma online ni kuongerera urathii ukiongagirira skill warikia hau ri ningi ugathii na mbere no uqualify uthie uingire diploma level na tondu progress yo ina diploma level warikia diploma level no uthie higher national diploma no gikienda guthii na mbere uthie ugeke degree ri wathie gwika degree handu ha kuingira miaka ena iyo ndagitari aratwira ri maybe ugeka degree miaka 2 tondu uthiete ugiprogressaga na riu no nginya tufundithie ciana citu kindu gitagwo patience tondu tani uranyona haha ri ni ndi product ya Kenya Polytechnic hindi ria yari Kenya Polytechnic ngika kindu gitagwo institutional management ngithie kiwanja ngicemania na andu ngiambiriria mawira makwa uraigwa ngiwa ni thomithanagia kuria thi Campus Institute ngiambiriria ndiracokire gwika degree de mundu mugima what they call mature students oriu koguo ri thutha wa miaka ta 10 uguo no ona gutire hindi mundu angiuga ni uturite muno tondu ni uramenya kire uratanya na no nginya tukorwo tufundithie ciana citu gwika kindu gitagwo planning tondu nduri hindi ungiuma haha uruge haria na nikio mararemwo ni kuiga mawira tondu mundu areciria ati riu macemania nawe rucini haria wina ngari nene muno uratwarithia arenda gutwarithia ngari yo in 3 years it's not possible tondu muturire uguo tiguo hana na kuringana na kuria tumite koguo reke twire andu aitu ati ni kuri na progression mwana angigera nginya agathie university yo turaheana uhoro wayo na andu mathikiririe na maigwe na mundu akorwo na patience akamenyaga ndona ng'ania uyu niguo wira uri arutite tutige ku glorify maundu maria matareka atia ati tureka academic writing ungikorwo wagiire ndire ni academic writing iri kungika ati turenda kuingira bitcoin ni njega bitcoin but wina capacity ya kumenya bitcoin ci trade gwatia kana forex trading ika gwatia na nikio courses cia skills cire very key na very important na niguo ni gwenda gucokeria thirikari tu ngatho ni gukorwo mena umenyo ucio na riu ithuĩ turi na know how yo ni ithuĩ tukuririkania ciana citu uyu niguo mutaratara uria mundu athiagira ugakinya haria ng'ania kite atia haria ng'ania akinyite na riu maundu macio magucoka gukiuga uhoro wa mbeca ri thirikari ndingihota kuhe mundu wothe mbeca reke twarie ma ni kuri kindu gikuyo ugaga ka muingi gekaga atia
koyaga ndiri no nginya tucokanire ithui enyewe within our capacities tumenye ati to nginya nie ngurie ngurwe na ngoro ndina factory yakwa ya ngurwe no tunyitane na andu acio hau uri andu airia mekite uri andu a macani mekite akahwa mekite we can form cooperatives wewe na ngiri cia kuigiri kana tureke twenderia Wanjiku nduma ri nduma icio ciothe ndagaturihe tugakorwo tukiigaga kagina kanini tukorwo tukidevelop culture ya saving niguo miaka iri ya kwendia nduma citu thoko iri nduma ri ni turamenya ati tugakorwo tusavite mbeca citagwo milioni 1 tucoke tuthie bengi kana tuthie kuri sako tuheo roni tuhote kugura riu tumacini tu turauga horo wacio no ndauga ngagura macini de wika de Jennifer ri it can be very difficult no tunginyitana turi andu aya twi ha studio turi atatu ri undu uria ingika thutha wa miaka 3 ri no tuweke thutha wa mwaka ucio tondu twina focus na ndi tu planete na nutiramenya uria turenda haria turenda guthie na tuthie tukigeraga njira iyo na ona kou ni ukoraga akorwo ina social aspect mwata kuona mundu kumuheka grant kanini ngote gutwarithia horo ucio naki na mbere faster no ni tukunidi kuran the art of patience na tutige ku politicize maundu matarani ku politicize tondu agriculture ri ithui ni ithui haria wona twakuria nduma na tuciendie wega ri no ra benefit ithui politician ni akunidi guka gutucokaniriria hau ati tukorwo na sako na turi andu agicagi kimwe na ningi andu aria maikaraga icagi-ini hamwe ri marirurira neighbor yaku ni ahikanitie kwanyu kana ni ahikanitie kwa anti yanyu na ni neighbor yakwa hario kaundu tunyitanite koguo ni tukuni tugie na trust tukorwo na focus na tumenye haria turenda guthii na tutagutinda tugiciria atiriri thirikari ri ikuingirira ha reke twambiririe gwika maundu maitu ithui niguo tucoke turehe thirikari thiini wake okay yes hari ciana na no turio tureria horo igi innovations iria iragioka thiini wa education sector hari ciana tonda korwo haha ongiugagiririo ne ndeikara ngiroraga 2016 no ciana ngiri 88 929 mass koire na ciana iria cia koire C+ uthia na iguru ri ngiri 165 aciangi kuma 49000 joka na the C+ ukoguo ungera 2015 ni ukorwo giciona uria ciana irathie na mbere cut off kwatuika nita rita riri nita gukorwo makigeria kuma C+ gucoka uguo B- B goti kuga ati tondu wakinya C+ guthie na iguru ati no nginya ugie nako ukwira ciana ati tondu qualified tutika glorify iria cia irageire ati at the expense ya kugahe iria ciana ciothe ni ciarikia riu hari space ire ore thiini wa university education kurathi atia ati ringi no agia C+ no ringi wikora ndureka kothi ire reciragia kwena ngi ndirona riri cut off ni kindu maybe A- kuringana na hii na cluster ya kide urathie gwika ataria ciana icio opportunity ni njiraga ciana icio atiriri rimwe mundu ni aroraga maundu different ta riu ni before the university ndambire ngika IT diploma ya IT icoka githi gwika economics ni kwari IT ni kwari ga college gatwikire university riu gatuheaga IT actually ngika diploma na higher diploma ni kwandiko gwako guothe ni IT watumire nyandiko to ndako nginya bengi to ndagikoire ria mabengi mara automate riu kiu nikio giatumire twandikwo ni njiraga ciana atiriri mundu degree ni foundation ya maundu mari urenda gwika ya mbere kuma hau ni rucienjaga ta ndekire economics no no igwa riu ni njikite innovation na guku iguru tondu ni foundation ndaheyo ya gugeka kiria ndendaga gwika na tugacoka tukamera atiriri mena munyaka muno ithui tungiatuire ni guthoma no gia tungingirire college ndorogwo igwa ndauga umuthi uyu ri kothi ciuire kundu guothe thimu-ini ici citu in fact tell you ne juega kambuni kama getagwo Timson eka maundu ina very different way gathia akarora profile yaku ira wandikite hari uguo kiria wathomire gautumira kothi iri urenda gakwira riu kothi ino ri twarora nyamu yaku uguo ri tuonaga kothi gaka niko ngika atia ungika kuni kutuli si wage gwika kothi ga data science tondu uma guku njari ugukora kambuni ciuirie data no matiramenya ora megwika nacio ni wo kumateithia gwika analysis na decision making ciana ciru ni ciikio
mundu ekiroko etiroko thiire egwitiro na ecirie nä akwenda gå thiä kå mä ka nä athiä amä ke na må ririkane å tiveti tondä cia andå arä a magä ire gå thiä na thä kana cigå thiä na thä niä makaga må no tondå ndä å ragia atä rä rä mwana wa bicom rä no må gå thiä gå thiä gwä ka nyamå ici cia automotive angä korwo nä endete gwä ka atä gå thondeka ngari o mä aka ä no arathomena hena inconsistency rä kå ya gå korwo rä na bicom na we mechanic ore mwega muno in fact mechanic thikå ici rĩ they are digital we bwana Ndereti ũgĩtwara ngari yaku already ũkoragwo menyete thĩna wayo menya koguo nawe ũngĩgĩtwarĩra mũndũ ũrĩa ũtaramenya diagnosis cia thimũ rĩ gĩtũ kũona nĩ enja bicom ĩgũgũteithia kũmanage garage yaku ciana cia degree nĩ itige kwĩrwo atĩ itingĩthiĩ gwĩka tiveti onacio nĩ cingĩre tiveti mũndũ nĩ eke bicom ithuĩ twekaga tũgĩthoma twekaga bicom na CPA na ona tũkongerera hĩtio ikuo igũrũ nĩkĩ gĩkĩ kĩnene mũreka kũu mũtangĩhota nginya gũkorwo na tiveti na university cikorwo na ka department kĩonako ga tiveti nĩkĩo ciana igakĩraga hau igeka tiveti nĩ matige gũtua atĩ no tiveti ingĩthomithia diploma ona university ikĩrĩ na infrastructure matithondekaga tiveti kao he university nĩ ĩkĩte ũguo mwana arĩkia bicom mwena ũyũ rĩ akarũga kũrĩa kũngĩ agathiĩ agathoma gwĩka atĩ kũrama njuĩrĩ bicom yake akamĩtũmĩra gwĩka atĩ kũrani biacara ya kũrama njuĩrĩ it's as simple as that nĩkĩ tũra complicate maũndũ tuna Jennifer na ndagĩtarĩ Kabata tũkwamba gũikirie tũgĩcokerera ikereka ritũ rĩa mũthia na ũrĩa tũrakĩmwĩra mũgĩe na imũrĩ cianyu kũrĩa mũrĩ ĩno nĩyo conversation ya mũbatiĩ ũkorwo ona harĩ ona arĩa mũrathura geria ikuona kamena meciria makĩraine na maũndũ matama harĩ maũndũ marĩa mũreka ũhoro wĩgiĩ kwĩorganize ũhoro wĩgiĩ universities na tutanaikĩria ndĩrageragia kwĩyũria ũhoro wĩgiĩ universities iria twĩ nacio ndiũ nĩ governor igana maracicerera tondu iyo ni resource ndiyo ni governor igana ikoine mari ona mari mamenya universities ndiyo ka Nyoro ni acerire kuria Jomo Kenyatta ndiyo ka Waititu ndiyo ka Eku ndiyo ka Muthuriti Kaboko echete kuria Jomo Kenyatta okiuria akonta Wairia ndiyo miaka 10 kana athire Murang'a university ndiyo ka Waiguru niyo Kirinyaga university gwake ndiyo ka niyo Muthuriti Kahiga ndiyo ka nĩathiĩte Karatina universities citũ nĩ resource to ũguo mũcionaga hihi ingĩteithĩrĩria harĩ mathĩna marĩa mwĩnamo kana solutions iria mũrenda thĩinĩ wa kaunti tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya tũgĩcokereria mũthenya wa ũmũthĩ Jennifer ukirora ugwagweta kuma we munini ugathiĩ tutaga Kenya Pole na tuga ndagĩtarĩ romanine Kenya Pole nĩ mahĩtirie mũno ndũngĩcio na Jomo Kenyatta yarĩ Tertiary Institute ona Kimathi University ukatona gucia wĩ thĩinĩ wa space iyo rĩ gaps irokĩra ko hihi andũ maranegana CBCT njega angehana yagĩrĩire ukirora hihi maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrĩrwo niguo andũ makorwo makĩrespond kũrĩ needs cia community gwĩciria harĩ niĩ ngĩrora ndĩrona the biggest gap nĩ mindset ya Mũgĩkũyũ na ngiuga ũguo ndĩrauga tondũ tũrĩ Kĩmũrĩ nĩ rũrĩrĩ tũrarĩrĩria tũgeciria ũndũ ũrĩa mũnene na ũrĩa mwega mũndũ angĩka nĩ biacara no biacara ĩyo tũkaga kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩguo hote ku succeed kana kuhotana biacara-inĩ ĩyo rĩ nĩ steps irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ mũtaratara ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ naguo nĩguo hote kũingĩra biacara-inĩ na ndute biacara wega na ethereme ta ya mũhĩndĩ koguo na mindset ĩyo yambagĩrĩria o gĩthomo-inĩ tondu niĩ ta rĩu kũrĩa ndakurire gĩcagi-inĩ raiu arĩa twathomaga nao makinya 7 kana 8 mũndũ akauga gĩthomo ti thurwarĩ ndarĩkia gĩthomo gĩa 8 nũ ũkoragwo arĩkĩtie ona nĩ ũkoragwo wambĩrĩirie gũthoma kĩndũ kweri na mũciari ũcio akauga nĩ kĩmwana gĩakwa kana mũirĩtu wakwa nĩ ararĩkirie thukuru rĩu niĩ hau ngona ĩyo nĩ mindset wrong wa kerĩ
wathie mundu athie secondary tene ni kwari na thukuru ciari cia technical thukuru icio ni twaciuragire na muno gutire muciari ungiendete mwana wake etwo thukuru ya technical mundu ekwenda guthie mwana wake athie thukuru iria ciena cireka sciences kana ireka business courses na riu ungerora population ya andu aria marathoma ri andu othe matingikoo ni magugithie gutuika ndagitari kana mundu ni aguthie gutuika no nginyeke biashara again iyo ni mindset aria marekagia form 4 mundu wina A na B othe na aria meguthie university marenda guthie gwika courses icio ci haria iguru fiu no group iria nene toria ndagitari atwira ikoragwo C- and below koguo again mindset mundu tugaga mwana wakwa ni araguire kigeranio kogwa ni kuga atia ni wahanda mbegu thiini wa mwana ucio ati ni atuika turamwira in short we useless nduri kindu rekire atia again ni mindset kogwa no kigeria kwira mwana ucio athie kothi yako ni ya plumbing ri kana ni ya gutuma njuiri ri kana ni ya gwika kaundu karia kangia gutumira na moko make ri electrical engineering kana ona gukiruga kuu tuheanirie uhoro waku ri kana kurima ri matingitikira kaba kimwana kiu giukirage igathi haria buroti igatinda kingethetie igagweterera we uke ukihe bao itiguo ukona riu hau ni turahitia koguo kiu ni hari ni nikio ndirona tari kio kiratuma ruriri tukorwo tuikarite uguo tuikarite na ne njugire ni tukunidi go open up maundu ma internship na to nginya mwana akorwo ni athiete college ona aria me secondary reke tumahe opportunities cia guthie kwionera na maitho akorwo we handu we na factory ni mwana no urehe mwana gwakwa ndimuonie uria ngurwe cikuragio ona akorwo ari class andu a cukuru no ndimetekerie moke ndiitikagiria andu moke gwakwa no ciana cia cukuru tungibanga twendi ningumetekeria moke muone ngurwe uria ikuragio cina mutaratara niguo mwana atige gwiciria atiriri ngurwe cina giko ngurwe ni nyamu nume ti nume ingirutirwo wira mwega na mubangirire na wina mutaratara riu macio nimo maundu maria tukwenda tucenjie mindset niguo tuhote ku embrace maundu macio mangi mothe maroka including technology na niguo tukorwo tugika innovations tondu innovation ni any innovation ni solution jitaga innovation ni solution ya problem area iri thiini wa society yanyu kana ya gwaku mucie kana kwa mundu mucie kana haria uraikara ugikorwo ni urahota ku provide solution iyo ni innovation creativity nayo ni kurora kaundu ukona kurora undu wikagwo ukona uria ungiwika differently na more efficiently riu koguo ni tukunidi gucenjia mindset citu tutige gwiciria no nginya uke na undu mweru no uko kuri no undu urekwo tari gukama kuria tugire uhote kurehe uria andu mangikama narua icagi-ini kuri mwanake njiriga kuthoma story yake urathondeka thitima na mai riu yo ni innovation na ni atumirite creativity ciake hakiri ciake kuona uria ku improve village yao amahe thitima na ngwitikia ni marienderia nginya KPLC tondu ni atuikite creative na ka innovate na ni ara solve problem iria iku kwao riu nduma ku gutikiri atiriri ndagitari tukia address ona ciana ici cia kuria university katikati startups no nginya ikurigitumira algorithm niguo makoro makirora profiles ugo tugwetire na kurora the need ya murutwo hari maundu maya mothe ri internet yukite enabler nuga twika igoro muno to no ngikora tu data tuigana ona ha ni tuthirire ni maundu mariku magirire gukorwo magikirirwo kuria muri na ona hihi thirikari policies kuona atiriri riu ri maundu macio na nguciria ngano taguo Zuckerberg yendaga guikia ku dedicate gucia yale sata thĩinĩ wa Africa gutigira ati uhoro wiki internet thogora wayo ni wakwa mbuju maundu maria maita maingi ndirona mataradirio ni ateti ona eri maria maundu very cake maundu stonage no matego uhoro wiki internet uhoro toguo turagweta democratize education uria kurathie na mbere itumibango no ndo maria tari kiama gegeko
Bwana Ndereti bururi no nginya tukutua kindu kimwe ko ni tukwenda guthondekera ciana ici mawira kindu gitao twaragia horo wakio nawe na gacia gitagwo startup nation bururi andu mangihota kwanjia undu bururi andu mangihota kurora skills ciao knowledge ira menayo kiria mendaga gwika na manjie kaundu iyo ni rwitaga startup nation neyo niyo yaci bururi wa Israel na ndari go muno niki ateti itu matarari horo ya nyamu icio tururi icio twagie no ko tugiciria horo wayo internet niyo enabler ya a startup nation tondu bururi wothe urahota go communicate na thii cia nanja gutiri undu utagihota gwika tariu guturagia horo wa nyamu ici cia githomo data inoe ithu tuthia tukahe andu uragio namba yaku ya kibande ni cigana ukamiheana namba yaku ya thimu ukamiheana no nduramenya power ya wahe mundu ucio waikiria nyamu icio naruo wehutite tudio ni data wela mundu ucio no ahote gugukinyira handu hothe hari nicio itumite andu azuka bangi matuike kila mali na nikio ona maroka tutitago gitwera kuri ori keno manenos teriu muthio bwana Ndereti uthiaga ukahingura kwanza WhatsApp ukauga na ndiretha kanyamu fulani ga product fulani ugithii kuruthiria Facebook ukora ni waikirio tutano na athii cia gucanjia thimu ici kura kirenya kwa kiambiririe haria heta wate haria uguo handu mahera wate kia ngwaci nyumba ikoragwo hau ya thirikari itagwo innovation hub ni itwarwo wodi na anene aitu ni merwo guo maundu macio ni mutwagie ni gukorwo tukiari itwarwo wodi ati mwana wothe wina idea mwana wothe na kaundu arenda gwika mwana wothe wina skill mwana wothe wina knowledge to knowledge ni product ena haria angimiroria athondeke tucoke tume hau tuthondeke nyamu itago innovation fund na ni no demand advise kwa me kuruta innovation fund tondu andu othe marenda gwika tendering ri procurement icio the toni cia thirikari marenda gwika ri mutithondeke procurement levy o mundu wothe ahe procurement mugatinia 1% ka 0.1% igathi gwakira imwana icio center cia incubation na ikamahe mbia aria othe mena kaundu marenda gukuria makurio na activate nao mundu athie wathoma kothi na ni arenda kumionjorithia akagurira tools na innovation fund ino mundu maundu tuhuthu imwana igioka ciambiririe kugia maundu ma gwika na ithie na citwikira maundu manene mara tu expect thina mwe ndirathikagiriria muteti umwe akigana uria ahingurite nyamu cia guthambia ngari cietagwo ata kawe no ndamuria atiriri tanjira atiriri tondaigua ta wetwo muheshimiwa ucihinguraga igatuika ki scale up ndari na idea na no anyita na ke 50 wa mahingurira igithambirio kia ngari hau no mabati kurehe akabata na aria ngeti tondu na no he gwitumira mbeca tondu ya wikombora na kugura macini na andu nyamu ciothe itangia gicuria iguru ikirori ni kiruka kwendia mai akahingura nyingi muno ta kindu nyamu 30 tine guteithia mbeu njithi niki kibatie ku inform ideas imwe ta icio in fact ruta haure onora magie ni gwika ri imwana imwe cia ni gukorwo igithambia ngari iria ingi nacio hena ka garage ni iracenjeria andu ira to maundu to riu iria iri cumire ta tiveti ri ciagie ni guthondekerwo ka garage hau uguo igagucenjagiria uiro igakurorera maguru igekwa na iko tuga igurirwo macini na mbeca cia kugura macini irio guku na arume aya atumia aya twina guku bururi uyu nikio kanyamu kau gakorwo kari all inclusive gutiri undu utareka hau uguo ni murendia murendia one stop mundu enda kindu giothe ni murathambiria andu carpet ni muraho no ugire ka oci gwiti ngihurwo enterprise yes no ugire ka oci gwiti ngihurwo mundu agiuka na ngari yake na muge kana nguo ciake na kira kitu kia arunde hau uguo uge atiriri indo ici ciakwa ciothe ni nduga atiriri ndenda guthera acoke amere atiriri na muthio wakwa nyumba nayo muthambiri ni ndicoka ku indo ciakwa ciothe ciathera haina banda mutaje wetira kianjiri we rake no agutheria tondu hi anjiri hoti hota guthambia kana magitigire iritu ao no endaga muthenya uria Jennifer ekuta Saturday agoka akaiga nyumba upside down agathambia rimwe mweri hi maundu macio nimo Jennifer twagire ukorwo
ta turathi gutiri hati turore thina uria wiho twambiririe ko solve ndagitari what comes to my mind ni KIE to gap scale KIE ithie ward every ward na industry Kenya Industrial Estates na ni uguo niguo mekaga tondu mari na sheds ugikorwo wina course yaku ni ungiathire kuruta kwambiriria. It was actually meant for startups, for businesses cia skills. Koguo riu tungitwara icio ku ward-ini ri na o ward ri iri na requirements ciake. Ward ya kwanyu ri adu acio mena solution mena problems shira need solutions, and I'm sure solutions problems iria cie kwanyu ri ticio cie kwanyu na ticio cie gwitu. Koguo ri that way we become innovative na to nginya to replicate maundu the same. Ona no tucoke twike cluster tuge within one constituency tuguthondeka ward ino nikuo kurikagwo na ward ino ingi nikuo kurikagwo na, and that is how tukuhota ku develop mbeu njithi na mahote kwirugamirira tondu ona merugamirira ri this nation has a brighter future than we have today. Na do young people no nginya tumahe hope na gukorwo na policies iria cirama favor tondu nio sio viongozi wa kesho nio muthi makwambiria ku lead na gwika maundu macio marahota gwika. Riu mundu ucio arithiaga agiscale up agatigira uria ungiroka into the system ginya tukorwo ni twacenjia mindset citu na ni twagia na system irahota ku absorb andu aria marauma cukuru in a systematic manner. Na nima muiritu ucio nani ni ngwenda namba yake tondu mundu ni arekwo akaruta wira uria arahota kuruta. Riu nie ni nguremwo ni gucoka gwakwa hwaini thie ngathambie tukona tungitwina ku no akorwo yo ni profession yake ri kwaga gukimuriha niki na ni ndenda gwikirwo spring cleaning ngaikara ndi mutheru ona tika no haria ita matangigithondeka kabafu mathambie ri Ndio no ngiko nginya nani spring cleaning tora twambagio juma kwina riua mukarora ini inyuo hari aja na kamusha kwe kamuka twaroro eni tukithie gutiri handa gitari urigi venture capital gitondu macio maundu maria dummies hari campaign ino ya 2022 ne dummies maundu logical megi horo igi economy tondu ndiciragia business model ifati gutwarwo thiini wa institutions cia high learning kundu kwina andu mena mitwe itari ya hihio gukunja kwi maundu maingi gukunja andu makona mitwe ya hihio muno mitwe ya hihio twagirire gwika ati horo igi venture capital ugura gweta none wana njira ati hari kirathi o giothe ciana iria murathomithia he mwana omwe ati ungiandika ciana iria ingi tazuka. In fact tari udagika eno heki mwana ndiratwarite accelerator mwe itaki ona utukira ari online ke economics tigia computer science ya economics githondekete kambuni ngeta tuma Kim Services kimwana giki gia thondekire kambuni ka logistics nikio ni ura president yauga logistics ni yakora ni undu wa COVID-19 tari ugitara Uber Eats na Bolt ile twaraga irio guku Nairobi ikoci nyingi koci yuire guku kana glove agithondeka na in fact na yari namba igire accelerator yo kimwana kiu gikoretwo gikinjuria mwalimu ndingiruta mbeca ona ndagira ni gukuonithania na incubation ni ngimaheanaga mbia nyone kana no wike atia ndino ngiona githondekete nyamu cia master arehete nyamu ici ciothe cia Mastercard hamwe uhoro ukoni gwika ati mbia ona kiaranjurio kiuria kia uria ngiona venture capital no twi challenge imwe andu itu matiendaga ku invest na kindu matarona na kindu matoi atubenda go shuria taito andu kiri mwana cia university gukiruta taito ku riu miaka ya mbere ira twitire ya startup ri muno niwe na andu aria makwendete na arata amekugura kioneki makuheaga mbeca no uri munyaka ugi andu twitaga angel investor umwe uguka akenio ni idea yaku na agitia kanyamu kanini ka shares na ikeru tujamu tunini tushare tunini no ni jiraga imwana ici atiriri
mundu ena idea ni agie ni gwika kaundu kamwe wathonde no thondeke kindu ndugatindage ukira andu ena idea na no ngano raheana ndona kindu uranyita muno nginya ngona kindu uranyita ona Musa oririo ni Ngai wina ki winyitirire yuga ngwajwa kirota mira kiondo ni ore gutwika nyoka igituika nyoka gutwika wainga thondeka kanyamu wona wathondeka kanyamu ri competition ici ciothe ikorwo guku na acceleration ni gatware ndukaga mundu kugia na interest nako na kuria na kanyamu gaka ri kungithia atia no tunyitanire ngero tuonekana no tugakurie ugu niguo twikuragia Africa tondu no na ri Africa venture capital tutire no ni twahe thirikari example andu ayo the matinda magĩtia thirikari tenda ni marutele vi ya guteithia mwana gwika atia ukoria biashara ukiuga horo ndagĩtarĩ ndero no nginya tutire nie ngukiuga ni wega ni undu wa gukiinvite na ndikire imwana ciakwa ati nie ndakwaria imwana tondu ni njui nicio future ndicireithio na mbere na guthoma na itikamakio ni story ati ya kwiragwo gutire mawira ni ithuĩ tuguthondeka na ni tukuhota kumathondeka tondu tugukora knowledge ya kumathondeka. Asante sana Jennifer kome tugitire kwenda kuga ni thengiu ni kuhe kamweke ga kwariria andu mbeu njithi na ndimere kosi cia moko ndudagetigire ambiriria haria capacity yaku iri uthii na mbere gwikuria na ni ugakora utwikite mundu an authority kosi iria uguthura ni tondu wa kio giaku na gukorwo in the right place. Opportunities don't come every day no ni undu wa gukorwo ni wa take initiative iyo ri ni urikora opportunity ni ri gukora na ihote guku uplift. Thank you muno tumana ndagĩtarĩ David Kavata na ningi Jennifer Kome muthenya wa umuthi hwaine tukorwo tuna Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku tukira maundu maria matinda naguo muthenya wa rucio ni muthenya wa Health Thursday tugakorwo tukirora horo wigi ugima wa mwiri kiugo kia mwathani koherethu kenda kamari kemwe koherethu kenda kamari kemwe roiga ona ni ndamenyire ati guku the mundu uria wi hinya tiwe hotanaga na bara ndihotanagwo ni uria wi na hinya na indo itionagwo ni andu aria mena ugi na utonga ndugiagwo ni aria mari na umenyi na andu aria mari na uhoti matigiaga na munyaka no gikuo na mutino ikoraga andu acio othe. Riu ngagithie kuri Mr. Ken wa Kuraya. Mr. Ken wa Kuraya mwega de mwega muno aikro ni uranyamukira wi muno ucio wa studio na ni mwakorwo na Ndereti njega muno makeria na ikorora maundu maria mangiteithia mbeu njithi mundu agaturage ugaga ari ona riciria na riciria takinyanagira koguo mugitithie thayo hena idea na ngerete ndagĩtarĩ Kavata ya uria ingihuthira barathi ciaku ngakorwo ndina cio ngathondeka mbeca no ngagucokeria gakoma gwaku na ikaria gwaku no rĩu idea ya gimara nĩ ngũgĩũka ni ukiaria na honge iria ciagĩrĩire ndĩ rũhonge na nĩ ngatho cia mwanya gĩtithia ithayo na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa thaa ithano nyinyi Ken wa Kuraya.